Thutha wa wetereri wa thikũ 20 kuma rĩrĩa ũhotani wa mutongoria wa bũrũri wateyanĩirio nĩ igoti ikaru na githurano kĩngĩ kĩa upresident gĩkĩrwo gĩcokerwo, igoti ikaru nĩrĩrekereirie itũmi iria ciatũmire rĩkanje maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. In the conduct of the presidential election, IEBC became a law and institution unto itself, and so flagrantly flouted the constitution and the written law on elections that in the end, it completely subverted the will of the electorate. Magĩtua cira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka, kũrĩa maugĩte President Kenyatta nĩ ahũthĩrire mahinya make gũthing'ĩrĩria mũingĩ ũmũcagũre. Acirithania Isaac Lenaola, Smoking Wajala, Philomena Mwilu na mucirithania munene David Maraga nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. The Principal Secretary, Ministry of Interior and the Coordination of National Government, he received information to the effect that some chiefs in Makueni, whose names also were provided in the said affidavit, were unlawfully using their positions, and the government issued motorcycles to campaign for the petitioners. He therefore reported the same to the third respondent, who warned the chiefs in that area not to take any political position nor use public resources to campaign for anyone. Igoti rĩu nĩrĩteyanĩirie gũtua kana mutongoria wa bũrũri niagararire watho rĩrĩanĩrĩire tabarĩra iria thirikari yake ikinyanĩirie nginyanagia rĩu, rĩkiuga kũrĩ na cira wandĩkithĩtio igoti-inĩ inene. Jaji aya ana nĩ mareganire na ũhoro atĩ mutongoria wa bũrũri nĩ aheanire mbeca kũrĩ ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008 nĩguo mamũcagũre. We have perused the attached video transcript, which is the form of interview conducted by one of the local news reporting station. We note that the transcript does not contain a satisfactory basis or convincing evidence to the effect that the third respondent acted in any inappropriate manner with regard to the release of the funds for the IDPs. Oho mũng'ethanĩro nĩ waheanĩte marĩtwa ma maminister arĩa wekũagĩra nĩ manyitire itemi kambi-ini cia ũteti mũgarũ na watho. That the first petitioner has not attached any material evidence to support his proposition. That being the case, we are unable to make any determination on this issue of lack of material particulars. We hold that the petitioners have not proved their case on this issue as required the required standard. Rĩu ndirumeni ya mũingĩ na ateti mũrekithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩthinge mathenya marĩa macũngĩrĩire gũthongomana gwa gĩthurano kĩa president mbere ya gũtabania gĩthurano kĩngĩ tarĩki 17 mweri ũkĩte.